Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũthabara wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kibra na tigiti wa Jubilee McDonald Mariga gũtharĩkĩrwo nĩ mbatoni ya nyanake mwena ũyũ wa Kibra rĩu atongoria matiganĩte a Jubilee nĩmeyumĩrĩtie makĩenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩ gũkũrana kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa, Rigathĩ Gachagua wa Mathĩra na Nixon Korir wa Lang'ata atongoria maugĩte nĩmegũkorwo makĩandĩkĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC kurekereria mateta mao gũkũ makĩendekithia makinya marumu matacũkĩrio kĩama kĩa ODM kumana na nguui ici. Sisi ni viongozi ambao tumechaguliwa kutumikia watu na sio kutumia watu vibaya. Mheshimiwa Simba Arati, shame on you. Kwa kuchukua vijana unawapatia shilingi 500 na kuwapatia pombe wakuje wapige vijana wenzao. I want to take this opportunity to condemn those who are inciting our youth in Kibra. Na wametupiga mawe, leo wanatupiga mawe. IEBC should disqualify Imran from the ballot. He must be disqualified because hivyo ndio sheria inasema. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa PCA Makena mwena wa Kibra atongoria nĩ mahinyĩrĩirie no mwaka Imran Okoth nĩ ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa ODM eherio thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ arathire mũgarũ na mawatho ma ithurano na njĩra ya gũcogera ngũĩ. Watu wa Kibra ni watu wa amani. Kwa hivyo Simba Arati waache tumbo joto sababu ya huyu Mariga. Waombe kura kwa njia ya amani na wakiomba kwa amani watapewa. Hakungekuwa na Jubilee hapa, mimi Rigathĩ Gachagua ningekuwa hapa Kibra. Singefika hapa. Idanĩro maugĩte matigũkorwo makĩingĩrania na kambĩini cia njokanĩrĩro gũkũ makĩũria aruna wa mwaho wa ODM marũmĩrĩre gacĩra gaka. Gĩthurano gĩkĩ gĩa Kibra gĩtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 7 mweri ũkĩte. Kũgĩna kuondũgamano no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩũkĩrĩire spika wa mbunge ĩno Beatrice Elachi makiuga nĩwe ũkoretwo gĩthoga thayũ mbunge-inĩ ĩno.